and ask them to come and investigate. Minister wa ugima wa mwiri Susan Nakhumicha kuga kiumia kihituku ni andikire kamite ya EACC yambike uthuthuria ruhonge-ini rwa KEMSA no EACC ndiamukirite marua maya gukinyeria Jumatatu ya kiumia giki. Minister wa githomo Ezekiel Mashogu kuga arutwo aria megwatire grade ya C+ guthie na iguru kigeranio-ini gia KCSE mwaka muthiru mari na wiathi wa gucagura kothi na university iria mundu akwenda no aria makuingira university-ini cia andu kiumbe matiria mukagira mbeca kuma kuri gobo. Mihango ya umuthenya kurugama tauni-ini ya Thika thutha wa endia mathanduku ma guthika andu undu umwe na makanika kururungana makiuga kuri na njama ya kumahamurithia haria marutagira mawira mao. Na kamite ya miario ya uiguano gukinyaniria miario ya gwetha uiguano etafanĩrio jana thĩinĩ wa bunge kuria igukuruhania anyiti itemi matiganĩte ta ũrĩa Azimio yendekithĩtie. Riboti cio na riboti ingĩ nĩtũgũkorwo tũgĩkũnengereria kuma rĩu nginya rĩrĩa tũrĩrĩkia mũtamburuko wa mohoro na no tũgũgĩkũria wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ na kũrĩa mũtambo-inĩ wa Facebook Kameme TV Kenya no tũnengererie woni waku wĩgiĩ maũndũ matiganĩte na mũno makĩria wĩgiĩ haro ya ungumania ĩrĩa ĩronekana gũkorwo yarahũrĩtwo na hinya mũingĩ nĩ thirikari na meciria maku hihi mahana atĩa megemaine na haro ya ungumania kuria mafitha matiganite agathi citiganite thĩinĩ wa honge citiganite cia thirikari mambĩrĩirie kũrũgamio wĩra hamwe nao arĩ nĩ mafitha arĩa marũgamio ma ndagĩka nini tu iria ciakorwo cia thira. Reke tũingĩre thĩinĩ wa mũtamburuko wa mohoro rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngonjiri tũrĩ na Nyambura wa Moshari muthathauri na njĩra ya ciĩko. Minister wa ugima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha nĩ ahithũrĩtie atĩ rĩrĩa KEMSA yakuruhanirio na ngukumio thogora-inĩ ya neti cia kwĩgitĩra mũrimũ wa malaria kuma kũrĩ rũhonge rwa Global Fund kiumia kĩhĩtũku nĩ andĩkĩire kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ EACC yambĩrĩria ũthuthuria no gũkinyĩria Jumatatu ya kiumia gĩkĩ EACC ndiamũkĩrĩte marũa maya. Hamwe na ũguo Nakhumicha no agwetete itũmi citarĩ na mũthingi iria ũrĩa ũrarĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa KEMSA Terry Ramadhani akoretwo akĩheana cia kũhotomia ũkinyanĩria wa motungata kũhĩtũkĩra mĩtambo ya kĩrĩu. KEMSA na riboti ĩno nĩ mohoro wa Chege. Arĩ mĩeri mũgwanja kuma rĩrĩa aiyũkirie ũtongoria ministry-inĩ ya ugima wa mwĩrĩ gĩkĩ kĩronekana gũkorwo arĩ kĩo kĩbarũa gĩake kĩa mbere kĩritũ makĩria. Susan Nakhumicha akĩng'etherwo nĩ nditi ya gũtheria rũhonge rwa wendia wa ndawa KEMSA. Ciũria cikonainie na ngukumio ya ciringi bilioni 3.7 thogori-inĩ ya neti cia kũgitĩra mũingĩ kuma mũrimũ wa malaria gatagatĩ ga KEMSA na rũhonge rwa Global Fund igĩthiĩ na mbere kwĩyumĩria. Nakhumicha nĩ atarĩirie makinya marĩa we akinyũkirie rĩrĩa ndeto ĩno yaumbũkire kiumia kĩhĩtũku. I think Kenyans need to know that last week on Thursday, immediately after the release of that report, I did write to EACC and ask them to come and investigate. Nakhumicha augĩte nĩ andĩkĩire marũa kamĩtĩ ya EACC nĩguo yambĩke ũthuthuria ndeto-inĩ ĩno na kũringana nake marũa maya matiakinyĩire kamĩtĩ ĩno gũgĩkinya mũthenya wa Jumatatu kiumia gĩkĩ. And when I was speaking to Twalib on Monday on WhatsApp asking him whether he has received my letter, he said he hadn't. And that is how corruption fights back in this country. That when I wrote a letter on Thursday, EACC is only a few meters from my office. By Monday, the letter had not arrived. But thankfully, Twalib confirmed to me and said, Madam CS, you don't have to worry. I have already released my officers. And they're already at KEMSA doing their work. That is how determined I am. Terry Ramadhani atigithirio wĩra ta mũrũgamĩrĩri mũnene wa KEMSA mena ũrĩa ũrarĩ mũikarĩri gĩtĩ bodi-inĩ ĩno Daniel Rono amwe na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Dr. Josephine Buro. Nakhumicha rĩu akĩhithũria Ramadhani nĩwe ũkoretwo arĩ mũhĩnga mũnene harĩ ũkinyanĩria wa motungata kũhĩtũkĩra mĩtambo ya kĩrĩu rũhonge-inĩ rwa KEMSA. I am big on that. There is no option about it.
My ministry is going to digitize and digitalize. And happy that even the president is committed on the journey of digitization. Already you must be aware that the Ministry of ICT is deploying it's called what? A digital superhighway, so that we can all plug in. Dr. Andrew Mutava Mulwa niwe uramurirwo ni president ta murugamiriri munene irogonya kera ta muikarire bodi-ini ya KEMSA na kumicha akionania mwihoko wa gukinyanira kwa mogaruruku maria mafataire ruhogini rwa KEMSA. So I am deliberate on my choices in terms of who then assists me in ensuring that KEMSA does what it's supposed to do. There are people in this country who are hell-bent to enrich themselves on the backs of patient money. Very shameful. On donor money. That you cannot assist yourself, you are assisted. But there are people who have grouped themselves to benefit from these monies. I am not going to allow it to happen. Niguo gukumia no yubuke ruhonge rwa Global Fund rwakajire thuguri no thutha wa gwikirira nganja kambuni imwe iria cia kuruhanitio hamwe na mutaratara uria watumikire. Ngiribotera Kameme TV ritwa riakwa ni Mubi Washege. Na tukwamba guikara hario riboti ciigimainie na ungumania na ni ati ministry ya ugima wa mwiri ni nyitireire namba igiri hoka ni ciiko cia ungumania thutha wa ruhonge rwa borithi ruria rurikanite gukorwo rutongoretie hari ciiko cia ngukumio kuringana na riboti iria erekereirio ni kamiti ya kuhurana na ungumania EACC. Uheani wa mahaki, uheani wa kandarathi na njira ya muthutukanio ni mamwe ma maundu maria